Gĩcukĩro kĩa mĩrigo kĩa maĩ mahiũ kĩrĩa kĩrĩ barabara-inĩ ya kuma maĩ mahiũ gũthiĩ Narok kĩahingũrirwo mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ wa 2020 na nginyagia rĩu container 8,000 cia mĩrigo nĩ igereire ceceni-inĩ ĩno. Kũringana na Peter Masinde ũrĩa nĩwe obitha wa ngwatanĩro ya bũrũri ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra icukĩro cia mĩrigo, mũigana wa mĩrigo ĩrĩa ĩragererio maĩ mahiũ ũrongerereka o gwakĩa. Ongereire kuga atĩ o mũthenya mĩũgithi ĩrĩ ya mĩrigo nĩ ĩrakinya ceceni-inĩ ĩno. The worst case is a train, like today we've received this train which we have already offloaded. It came with 106 TUs, that's 106 20 equivalent units. And it's going back with 80 TUs, which are 64 full-loaded containers, exports from most of them from Uganda, and then the rest empties also repatriation from Uganda. Mabũrũri ma Uganda, Rwanda na South Sudan nĩ matũmĩte obitha kambuni ciao cia ũngania wa magoti ceceni-inĩ ĩno ya maĩ mahiũ kũrĩa mararutĩra wĩra. Encouraging our partners not to go all the way to Mombasa to pick their consignment. All clients, basically west of Nairobi, they don't need to go to Mombasa, but they just have to come here because near to, I would say, their premises. So basically that's the contribution to us as a government agency, trying to manage the spread of COVID-19. Mwena-inĩ wake, komishona mũnene wa gĩtarũ kĩa Rift Valley nĩwe George Natembeya augĩte ceceni ĩno ya maĩ mahiũ nĩ gĩtugĩ kĩnene kũrĩ bũrũri na mabũrũri marĩa tũriganĩtie. Is here to serve the local people. We want them to come and invest here in terms of putting up support services, including petrol stations, service centers. All these vehicles need to be serviced and repaired. We need hotels to accommodate people here and also to provide food. Currently, we don't have those facilities. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.